hayo kuri andu eri guku marari aremi na ni ungirema ni nguhura ne ngu disciplinaga mandiko moigite faforia mwega ni urio disciplinaga ciana na ndukanareke ifoko cikare wega ati nigetha ciana inore unanga ifoko ciana ige hakiri. Are we together? Unanga ifoko ciana ige na zaidi ya wale watu ambao hutumika hapa. I am very serious about these people. Gutire hindi kungituika turatungata nawe haha kigongona ini no wathie na haja nduhana mundu wa kigongona no nginya hana kigongona wi haha na wina gukunja. Are we together? Uguo rire ukagia mweke wa guka haha kigongona gitire itheru giki no ukore gikurite muno giki no nginya ugie gitio wi haha no hana kigongona wi haha na wina kunja hana kigongona. Praise the name of the Lord. Na niĩ ndikoragwo na mbara na niĩ ndikarũgama ngwanĩrĩre ta kanitha cia tene. Kanitha cia tene warũgamaga haha Anita nĩ njoimĩte kanitha cia kwanĩrĩrwo ũkerwo mũrũ wa ithe witũ Mwaũra nĩ ũkoretwo ũtarĩ mĩthiĩre mĩega na rĩu kuma ũmũthĩ tũtirĩ ngwatanĩro na ndikanone mũndũ wa kanitha ũyũ akĩmũgeithia ona kana kũmwarĩria. Rĩu niĩ ndiĩkaga ũguo. What I normally do, ukifanya makosa na wewe ni wa hapa kwa madhabahu, tunakurudisha kwa shule ya Pastor Ngina School of Ministry. Nigetha hau wahitia ukarungwo from there. Riu umenye ndakunyita na mahitia kanitha tigukurugamia kana gukuingata ni gucoka uracoka ikinya rimwe na thutha, and especially ugitungata ha kigongona-ini. And we must discipline people for people to understand and respect authorities. Na githe o handu hatienda kuheo gitio. Taru kanitha uyu, we have the office of our chairman Mr. Jenga, we have the office of our patron Mr. Mofam, we have our matron, we have our admin's office. Na no nginya andu mateane. Are we together? Na no nginya andu maikare mateanite, and the office of the bishop na yo andu makimitie o andu matie haria makoragwo maigitwo. Are we together? Koguo riu umuthi munjitikirie ni ngucokia karo haha na ni ngucokia JP, kwa hivyo wakuje hapa haraka sana. Eni na muroka mwenyihitie eni kagira huri wa ivoko mutingire nyihirie eni lazima baba anaheshimika ama sio hivyo? Lazima baba anaheshimika mwega ikara tando maratungata haha mbere. Amen. Kwa hivyo niletewe mafuta hapo Pastor Ngina. Ka haja ipi? Hau no hega. No hega. Kigongona ini no hega. Harengai no hega. Kigongona ini no hega. Ona ithuĩ nĩ tweithei. Amen. Rĩu andũ aya mũtikĩrekeria moko haha tũkĩmahoera. Mwathani mwega na Ngai mũtugi thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, nĩ tũkwenda gũgũtĩĩa mũno na gũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa tha ciaku na wega waku. Mwathani we nĩ ũrĩ tha nyingĩ na tha ciaku nĩ ũciguanagĩra. Na tondu Mwathani muthenya wa umuthi ni wiguirire karotha no kaiguira JP tha Mwathani ukamahe mweke ungi wa gucoka kigongona-ini gugutungata. Na tondu Mwathani wa mamurire no kimaitiriria maguta maya mao ma uini nigetha magutungatagire namo na maguteithagie namo. Ndakuhoya Mwathani ukimekire ngoro ya kwinyihia, umekire ngoro ya guthikiriria ona ngoro ya kuhorera, nigetha Mwathani hĩndĩ ĩrĩa megugutungata makagayaga igai rĩrĩa rĩgayagĩrwo andũ arĩa mekĩheo. Na tondu Mwathani Saitani ni endete kurua na iheo iria waheanire, na tondu Saitani ni endete muno kwambararia maundu maria matabatie nigetha ngoro ya mundu itugirie, ndahoya Mwathani ciana ici wamurire no kimaitiriria maguta tutungatage nao kigongona-ini giaku Ngai wa matu-ini, umaige kuraya muno na maundu maria mucukania huthagira. Mwathani Ngai wa matu-ini urekira matunda ma Roho Mutheru thiini wao,
nigetha mahote gugutungata na wega waku Ngai ukimaiyure ngoro. Na niĩ ta mũthĩnjĩri Ngai wao Mwathani nĩndamahoera Mwathani ukimarekere Ngai wa matu-inĩ, umathambie Mwathani nginya meciria no mombere ngoro ya kwĩnyihia, ngoro ya kũhorera na ya gũgũtungata Mwathani hĩndĩ ĩno maracoka kĩgongona-inĩ, nigetha magũtungatage na roho waku Ngai wa matu-inĩ, na rĩrĩa rĩothe makarehe igongona mbere yaku Jehova ũkarĩamũkĩra ũrĩ mũkenu. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩkĩo twahoya. Wapi shangwe na vigelegele, maya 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 ne mavataro mako, maya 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 ne mavataro mako, Igeria Jesu, Igeria Jesu, Igeria Ngai wako Adoni. Wapi shangwe na vigelegele JCM. Angalia jirani yako vizuri, mwambie huyu Mungu wetu hakuna linalomshinda. Hakuna linalomshinda. Mwambie alishinda kifo na mauti. Hakuna linalomshinda. Alafu muangalie vizuri, mwambie hakuna, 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 hakuna usiloweza. Hakuna, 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 hakuna usiloweza. Hakuna Baba, hakuna wewe, hakuna usiloweza. Wewe ni Baba usiyeshindwa, hakuna usiloweza. Hakuna, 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 hakuna usiloweza. Hakuna Baba, hakuna, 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 hakuna Baba, hakuna usiloweza. Chezea Yesu, chezea Yesu. Yebo, yebo. Hakuna Baba, hakuna Yesu, hakuna usiloweza. Unaponya magonjwa yote Baba, hakuna usiloweza. Mwambie hakuna, hakuna, hakuna. Inua mkono wako juu, mwambie hakuna. Mkono wako juu, mwambie hakuna. Inua mkono, sema hakuna, hakuna, hakuna usiloweza. Vigelegele na shangwe, hey, ahe, ahe. Kalvari, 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 yote yalikwisha.
Kalvari, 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 yote yalikwisha. Sikiza, mizigo yote, machozi yote, kulia kote, alibeba, kutukanwa kote, makosa yote, kutengwa kote, yote yali. Sema Kalvari, Kalvari, cheza Kalvari, hey, Kalvari, yote yali. Hakuna kilichosazwa, hakuna kilichobaki, hakuna kilichoachwa. Sema Kalvari, Musalabani, Musalabani. Pigia Yesu makofi Yesu. Kama alimaliza laana yote pale Kalvari, alimaliza magonjwa yote pale Kalvari, tuko huru na tunaimba mbele zake kwa sababu pale Kalvari aliosha dhambi zetu. Patia Yesu shangwe na vigelegele. Kalvari, Kalvari, sema Kalvari, Kalvari, sema Kalvari, oh Kalvari, Kalvari, yote yamekwisha. Yo mana tulia, tulia na ujue mimi Mungu, Mungu.